Kũringana na ũthuthuria ũrĩa watabanirio gatagatĩ ga tarĩki 23 nginya tarĩki 27 mweri wa gatano mwaka ũyũ nĩ kambuni ya Infotrack no gĩkuruhania Akenya 9,000 kuma icigo ciothe cia ũmbunge gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nĩwe ũrĩ na ũnyiti mbaru mũnene harĩ kĩhĩtahĩtanĩro kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte wa gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana kĩa Akenya arũmĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa UDA ndagĩtarĩ William Ruto na gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana. Kũringana na maumĩrĩra maya marĩa marekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Infotrack Angela Abitho, Ũtiganu gatagatĩ ka Odinga na Ruto ũcũngĩrĩirio nĩ itua rĩao kwanĩrĩra anini ao ciumia nini hĩtũku. Kuona mbere ya Raila kwamũra Martha Karua ta mũnini wake na Ruto kwamũra mũmbunge Rigathĩ Gachagua ta mũnini wake, ĩrĩ aya manyitanĩire gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana kĩa ũnyiti mbaru wa Kenya gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. This probably tells us that the decision on running mate has worked to the disadvantage of one party but has not significantly, as would have been expected yet, incrementally increased the popularity of another party. Harĩ ũnyiti mbaru makaunti-inĩ Raila atongoretie thĩinĩ wa kaunti 20 guothe bũrũri-inĩ. Rĩrĩ Ruto arĩ na ũnyiti mbaru mũnene thĩinĩ wa kaunti 16 nacio kaunti 11 ikuruhanĩtio ta gũkorwo irĩ na ũhoti wa gũthiĩ mwena o wothe wa kĩũteti gatagatĩ ka ihinda rĩrĩ na ihinda rĩa gĩthurano. Kũrĩ Odinga arĩ na ũnyiti mbaru mũnene kaunti-inĩ ithatũ cia gĩcũa-inĩ, kaunti inya cia rũgongo rwa bũrũri, kaunti ciothe ithatũ cia mwena wa Ikamba-inĩ, kaunti ithatũ cia ithũĩro rĩa bũrũri, kaunti ciothe ithathatũ cia mwena wa Nyanza ũndũ ũmwe na kaunti ya Nairobi. Nake Ruto arĩ na ũnyiti mbaru mũnene kaunti-inĩ ya Isiolo, kaunti ciothe kenda cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya, kaunti igĩrĩ cia Rift Valley ya kĩanda na kaunti ithano cia Rift Valley ya rũgongo. Nacio kaunti 11 iria nĩ hamwe na kaunti ya Tana River, Kwale, Lamu, Turkana, Nakuru hamwe na ingĩ igwetetwo ta gũkorwo irĩ kaunti cia kũhĩtahĩtanĩrwo gatagatĩ ka erĩ aya, makĩria kuona itirĩ na mwena wa kĩũteti ingĩgwetwo ta gũkorwo ciegemeire na njĩra nene. And what led us to make this decision are two things. One is that the percentages in terms of popularity in those counties was either similar, so both of them were getting the same percentage, or the difference in percentage was less than 10%, and we knew the dynamics that were taking place in some of those counties. Itua rĩa kwamũra Martha Karua ta mũnini wa Odinga kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩũkĩte watanyĩtwo nĩ kũgucĩrĩria namba nene ya atumia aikia a kura no maumĩrĩra maya monanĩtie gũtirĩ ũgarũrũku mũnene ũndũ ũcio warehire kuona harĩ atumia Odinga arĩ na ũnyiti mbaru wa gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana rĩrĩ Ruto arĩ na gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana. Has the female vote dynamic therefore changed in terms of the running mates selected? Not as yet. We cannot see it as yet. Riboti ĩno ningĩ nĩ yonanĩtie atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo nene ya kĩũteti bũrũri-inĩ gĩkĩringithanio na ciama iria ingĩ arĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩrũmĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa ODM na gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana rĩrĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩa gatatũ harĩ ũnyiti mbaru na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ igana. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaũra Wagunya.